Ndiu ni ndimuonagia nginya romance ngamwira ati ni twikaga uguo tondu riri atakiri ati kihetanisi ni mugwika atia wakanja maundu ni ningi wendete mundu naigua hena connection iyo no ndigikoragwo na ndakarite ni ndakena ndagika cigito ti nyingi ndiramwira ni ti nyingi ni igiri ndagika igiri ni gwete madinde burite wakarata aza guongereire ithano ai ithano ni aringika ithano ni kuringika na bale ndagika icigiraga egutinda atarutite wira munene arutite kwanja nogete kunoga kauga kai riu hindi ni rigagicoka na ndakorora ati riu hindi ni rigagicoka na riu angiikara ni anjiraga atiriri tuhingagie undu ucio ndagika igiri akana taruta wira munene hote tia utindo kijambiria mundu ni no mwe kuga ni anyina omwe koguo kiri uraigua gikwa ni ibare no gigoka gwaku kana ni mukihiko mandu mananagia mieri iri ya mbere mieri iri ya mbere ni darling sweetheart aici wigua ndahurirwo na nginya urina na video korogo na noreire hau uraigua ukaigua njuritie kurari yoke kou mwana ni kibana uguo korathirwo ni njuki waibo uguo na tene tukari na video call ni madona ge sex tukiaria na video call oni ethondekaga riu ici nyonaga thundu ya ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya muthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Wanjiru wa waya mubui wa bari ya mahuti mubui wa bari yake wewe ugaga njitagwo Ngugi wa Karanja mubui wa bari ya marigo mundu ni abatie kumenya riri ubatie kumenya wa mbere witagwo atia wi wa muhirigo uriku githaku kiau na rika na rika marika meri ma wathani we kwi muthuri weritwe tamburukie mbere andu akinogora wa Karanja andu tamakani megubatara gikuyu mamenye tondu wa riri ni imagine king'ang'a-ini muthuri akerwa atiriri u nake tutina mumenya ndagitamburukie akenogora akagwa yes ndogoraga ni tondu waki akirwe no atakiwe gwitamburukia ni kuga thani muthuri mugikuyu ecirie gwitamburukia ni gwika uguo akinogora akiruta mieu nginya akiurio ni egutumeria ni mieu yatoroka ni ng'aragu iyo ati witamburukia agitamburukia wega ta muthuri akenete wira for the sake ya ndaraba to gwitamburukia riki gwitamburukia muno ni kuga we wiu kuga ati taru kuga atiriri njitagwo Wanjiru wa waya wa bari ya gaitho wa muhiriga wa bari ya gaitho wa bari ya gaitho we mundu bagi na muhiriga tanu njitagwo Ngugi wa Karanja muhiriga wakwa ndi mubui wa bari ya marigo wanyita marika meri ma wathani ni ndi wa maina mwangini yawa githaku giakwa gia guciara ugama atigana rika rero wathani ni maina mwangini yawa riu uguo ugaga atiriri mwangini yawa akiaria ngiragaki one good ikiririe akiaria ngiragaki makiga atiriri na githaku giakwa ni kia wambui kuma hau mataraga ni ngomi kwa ngomi ni gujuga makiuga ithuĩ tũtiĩtambũrũkagia airĩtu nĩ kuga nĩ wa waya niĩ njĩtagwo Wanjiru wa waya kana Felicitas Saint I am a saint rehe ũhoro wa Karanja rehe ũhoro mwĩroreri nĩ ndoka na rĩu ũmũthĩ ndinoka atĩ ndingĩ gũkwenjera atĩ marĩa me kũrĩa matũra matũrigicĩirie kũrĩa Makenji mũthĩ ndoka nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya no nĩ tũhumbirwo tũburana by the way gũkũ nĩ kũndũ gũthaka by the way gũkũ gwĩtagwo Phone Place kwa mũndũ wĩtagwo John wa Phone Place nĩ kũtwendagia thimũ gũkũ na gũkũ gwa Phone Place kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ ũgeithanirie ndigaitanĩtie ngwenda gũkwĩra atĩrĩ ndĩandĩkirwo kwa John Place itahũrĩte nguo aningĩte tũburana piniki nĩ arakoretwo aninga kangĩ gathiĩ ngĩtũcenjagia ona nĩ ũronire wiki ũrekagĩra kaburu ndĩona kangi karerĩkũ hoiti Mombasa karahana nginya dread ĩno ĩni ndĩaringirwo gĩna kamaruni kana ikanga ndĩrairwo gũkũ kambuni nĩ itũteithagia mũno tondũ menye tondũ na gũkũ tarĩu tuoka tũtarĩ na burana nĩ twaheo burana njĩra nĩ twaringwo mũndũ Place na nĩ tondũ ndĩigua nĩ ngũheo t-shirt anga ithatũ haha njĩra wa Karanja witũ witũ
nguragire uri kana muthenya ni ndikagura nguo ne to fitting yo wati to furana to kada ra kwerwa atia kada gutire na uru turi okuo ona gutuika ni turacakaya makiria kwina kuria kadrari mitino ri rahanikire na ikuru kuria andu magithie Lanet ni kuria gwitu na nyambe heane pole na rabirabi tondu muci ucio urakuirwo ni andu acio the ndi high school ri chef guria baturugagire etagwo Mr Gikonyo ri ni andu a othe brother ciake mamu ona baba so pole sana Mr Gikonyo ni gutigwo ni mundu tiru na ningi to gutigwo you can imagine family urite andu 16 it's not a joke it's so sad undu rufora rwa gikuru eruo muno you can imagine family of 16 people it is so sad to kwenda kuheana mudiga my sincere condolences yes twaheana ni twacito makuria ndukiwe my sincere condolences my sincere condole ni twacine kuria yes na kadra gutikire na uru kadra twikuo twi bumper to bumper ni na no ngirugamite ku tamoini ndora rugama giti kia mbunge kia women rep wa Murang'a diganete na kio tondu naguo muingi ndukana thake naguo muingi uria unjira ni ngathuro no online kuria kadra gwitu maraiga kadra-ini maraiga atia ndathire kuga ndirarugama atumia angi makira na hau ni arite agatigaria kurugama acio maragia ma yani mundu wa chocho online guku uthi wicirie urugame online uragitocho ni andu angafu kuria makiwa magathura hĩndĩ mũndũ athiĩte mĩaka 5 kuria na rĩngĩ ndagakorwo ku gĩthura ndagakorwo kuo ukero Wanjiru ni tukwendete muno rugama gĩtĩ kia women rep muci maraugi rĩu karaumĩririe tũtangari karaina arugameki ora baigaga atĩrĩ ora baragia ora rĩagũrĩte thurwa rĩngĩ kanjĩra koguo niĩ ndirĩ na mũrugamo ũcio kuga atĩrĩ ararugama rĩu atigana gĩtĩ ndirarugama reke nyambe although nacio agenda ciaku itirarĩ legit ndiarĩ tondu gĩte gũkĩamba kũiriga gaburi ga cucu ndendete cucu njoke thamie mami kũu ndimutware na guku twendagia kiria njoke horie thimo ndimwakire yes guku ndirona wena maundu maingi muno wa Karanja aba wende tucio rayo tigare raici maeni riu ri guku gwetagwo guku ni gwa phone press na phone press mendagia thimu na congratulations ni gutuika brand new brand ambassador brand ambassador muringe aitanga ngai tabotia tena thimu ni rurie ngaruya Garoya Junior Garoya ri arathire ku ni icungwa arathire kumuhende to Garoya Junior reta rukunguni ngai arathia kumuhe agenda irie nacio cia thubukia no mwecimu akimanicungwa ndaneka wega ni aramutigiria kiare Garoya ni araconokire muno Garoya na leather jacket yake ri aracokire wiki agĩotagariwa athiaga akona geithia mundu ungi agithie kugeithia icungwa mundu ungi akageithio guoko kuratindirio uthabari ithatu riu ria muico ria amugeithirie agithie kumuhe agenda ri irie nacio cia subukia ri mweshimiwa arathi no menye mweshimiwa kibadilisho umenye ucio ria ritweka mweshimiwa orota Garoya tondu akoragwe muiru arairire mana ndamroire kai uruigwa bakara jogi samba ukona tari ni ndagisambaga ndi nyumba ngionaga video kau na ni Garoya ngarigwo we araigua atia imagine Garoya no menye Kenyans ni marokiririe uhoro ucio muno Garoya ni atigane na maundu maingi ni uke gugutwendie thimu Garoya uka kwa phone press twendie thimu tikara maundu macio wa siasa twendie thimu ana mundu ucio ni ageretie andu acubukia ni makamuthura tondu wa riri mundu ucio taru thimu no nene iria fundi iria ndindangiuga ya kwendia guaya ni ucio ndaratamburu tamaka ngai aracokire maguru nginya njukuo-ini kuria aramubuatĩire aramudie kuria mweshimiwa arathire uguo nake arathie uguo arathie uguo ucio Garoya uria maragia na Ruto wira ma na maingi muona baba ici na thiku ici nginya ni anengangirie kiuga ona ndenda icera ritu yenda mĩario mĩingĩ na ini aini ndirenda mĩario mĩingĩ nao niĩ nĩ ndĩrenda gũtukana eni ndaratukana na ini ndaratukana na ini no riu ni egũgĩũka gũtwendie thimũ twendagia thimũ na mũndũ ũgwĩtwo Garoya Junior twakorwo twinake gũkũ tureta tundigire ati athi kũrũgama gĩtĩ gĩa Subukia rĩu kũu nĩkuo arathi gwĩkĩrwo matharaũ na kũu ũguo aringirwo iPhone Garoya guy congratulations you don't know Wanjiru ena iPhone ĩtagwo iPhone K ĩno nĩ 16 Pro Max 16 Pro kai nginya onena nginya EJV ĩni aya ĩno rĩ tareke ngwĩre wa Karanja tondũ ndimenyaga kana nĩ ũmenyaga maũndũ rĩu mwathani na ndũkanjambithie twĩ kamera-inĩ tondũ nĩ ndĩronetie gakũhingũra rĩu gaka rĩ ũrahingũra ũguo rĩu kũrĩa ndĩ mũgithi-inĩ ngĩinũka rĩ movie
ngeringa movie no na gaka nĩ gaki ni gakuiga mundu ra travel ruga mangwire bende to cia kiharu no cio wĩire rĩu rĩ gaka rĩ Muga wake haro ndio ndio tondu ni ndatwaritwo no phone place ino niyo ikunyumagaria ikandwara na ndege kambuni ingi nene muno itagwo McNathan Quarries aya nao mendagia mahiga kuri uguo mwena wa Karauna na Naivasha riu mandwara ri gathimu to ndakoretwo ndaringwo ri athungu no ndege-ini metuaga uria me busy na laptop no utindu mareka ndathecire rwimbo rwa kunyitana rwa Wanjiru Awaya ngirwirorera ruothe na nwirwi na miaka 5 ruothe rugithira ngirwirorera ngicoka riu ndege tukirwo ni rarandi ngioya ngigacokia riu njuri atire kaike na injiri to ndio kamera ni we thimu yaku no ikorwo ina injiri amenya ndukahutie kamera ndikangagwo ya tu ndio gitanga kamera okira ti Samsung ya Karanja asa titheo yaku thau nona na nduri na confidence no thimu ici ciothe ri ona Samsung ri ni njega muno no we yaku ni riku iriku ino ni iPhone kiria Pro 16 Pro Max Pro 16 Pro Max okay Pro Max yes. How much is it? Na ni ya gukugwa phone place nawe niki ukinyirire ndeto guo muroreria ngikonire nda thimu teno ni twika kindu gitagwo trading no ukana thimu yaku iroro okorore ndaga thimu tagaka ka Wanjiru Awaya na by the kwina nini 17 kwina ginya 17 koguo no ukena weke trading uneane thimu yaku iroro wega unengerwo teno iwe wathie ndege-ini ri ni mutambo kugucia kutika ndu karanja kire takau tondu na mugithi ni njukite na mugithi ego igaga hau niki alafu kuria ni kurari na mundu uri uranyititwo airport agikiria ndawa anyitirwo randani ureragira ukabiki hara ana news wa Karanja ndagicionera thimu-ini akwa katacionera na no ndiona maundu ta mau aiko ni urenda maundu ta maya mothe ukagukugwa phone place uke guku na tukuririkania ati thimu yaku to nginya utindi ukinengera ciana thimu yaku ni undu no uthukirio thimu yaku guku twina nginya thimu cia ciana tablet cia ciana kuringana na miaka yacio na no control ugi atiriri egukinya haha kumwikirira app ici ndugwikira ici twina maundu mau mothe gukugwa phone place na batu umenyeru ha ithu twina accessory twendagia gukugwa phone place thimu yaku taru thimu ino yaku ithe ndona ni njikire cover ino ni twendagia cover ici ni cover cia thimu nicio twendagia gwa phone place na nicio ici cia mihiriga yothe taru ni ya Samsung icio ciothe no acio na icio ni wagiciona na kwina nginya power bank ino ni power bank ino by the way ino ni power bank ni njega muno na we tondu we wendete maya matungu we wendete indo ndungu ni njui ngagacia ni kugacia mwiroreri ukagacia ukanyitaga wenda kindu gitungu ona na nginya na mundu ta Moses Kuria wenda kindu gitungu ki akaja we mwaganu yani ni thimu turendia na no waganu wina guo ndagia kindu tondu wenja muno rwenda ni ndungure ni waganu wajokia kuna no uramenya we kwaja tamba unjiri atiriri dada Sara niki mwanjukirio uguo nake no kanyitanira nake ndinde to ndirathikiririe ni riu ri ni ndiracithikiria kigweta arakiuga no ndiracoke ndirakimukania behind the scene ndamira Wanjiru ndangiko uguo na ngiko uguo no ekire angatarita rimwe ai muini tanie wikorete ati nginya ni urehingira handu uguo ri asa ni ubati na we kwaja we ukamunyita mbaru murate agikate ona juga we murata wakwa kumbu ndiakwira ati ndire to niwe tandacangire ni gukuruanio na maundu ta mau ri ndingitikira mau riu no nire to ndiracoke ndiramukania ndiramura ndikira tondu riri ndiramwiri ati ta we mwe nake ri ni muhana mitugo yo na mutie uthinda mukihitha nani ni ona korwo mitugo ndina ona kwira mwiroreria kwa mafansi maria ni mabotaga makindi mahithaga anyway tume mwaro ucio tukio yungi riu gukonde gwa phone place cio ni semere thimu no niri to pencil ona kafeju akakwanja no ndikenda ni mekuninga ngeini ukandikaga uguo rathimu ukandika screen ni yaku gote wakwa ni aria nyandikagira uguo ati akwiraga atia kigutari ku iki gutari ku
Ane fejo ya kwandika. Ane fejo ya kwandika thimo to nginya otire ukihutagia na cia. Na cietagwo earpods. Yes. Tutu twikagirwo uguo ugekira hau uguo utegutinda ukinyita is a wireless one. Wow. Na by the way tanariganirwo ri. Njoke njugi atiriri na ha ni emphasize njugi atiriri. Thimu tariu ngigura tariu ino wakaraja nie ati bata ndinde ngihenia mafans ni radituhira muno na gikiro kia iguru. Gikiro kia iguru tondu ino thimu anga iPhone yendaga andu aya athomu. Riu nie ni ndirona tite ino ndiramenyerete ya gutwara okorwo ni kindu ndirenda ni ndirahinga nginya maitho ngetia kiria ndirenda. Ino ni ukorwo wikini muno. Ndagukugwa phone place twina kindu kiretwo phone care. Phone care ri aikorwo wikuhuthira thimu tariu nie ni nguingirio kirathi haria kaithitu ke haria uguo karathomithio. Arathomithio uria bati gwika tondu tau hindi ndirathiete supermarket ngaremwo ni gwetha gwakiria kwa M-Pesa. Ni apukarirwo kuri ni njoire indo ndemiethire no ndironire thina uyu wina ndingi mugithi-ini ndionire mugithi muthongo ungi uguo muthongo aratire tona igwa ndiri na tutu twa gucokia thutha uratinda ru muthongo ithu tumenyerete riri tarehe tau ni menyerete gucokeria thutha haha itaragicoka ndirakwa ndingicoke no na riu ni twitanire tondu riri muthongo aratindaga u ndirakira ndirauga atiri muthungu na ni hindi ringi aroka Kenya ndikwi stress nikio guku phone place phone place twina phone care ni undu wa mundu wi hau ndurahota kuhuthira thimu ni tugutwara kakarathi kau ukahota kugathomithio thimu ukahota kumihũthira wega thimu yaku ri ingithukia charging system phone care me haha ni undu wa kugushugulika maundu ta mau mothe kiuria giothe ungikorwo nakio no ugure thimu uri gwatiriri indo iria ci thimu-ini iria ngingo transfer atia gwi thimu ino ingi no magwikire settings icio ciothe ukugwa phone care. Hau ni manyita ino ni flash ino ni ya Netflix ugekira hau uguo thiini andu a movie no movie ni kuona movie wewe ni wendete kuona movie utukurimenya ni movie iriku wendaga wendete kuona movie iria cina romance ni na spicy maundu ugakiona gatawira kirugia ya kuria Mombasa twakiringa movie twakiringa uria ndirakwira aria ya romance kana ni wewe wikara ugeciragia andu abo ni mo romance wakwa ni kuruta nduti akaja wakwa ni kuruta ndutite ndeto yo ndamiuhi tariu ni anjiraga atiriri ona turakaraneire ni majuni nginya nene miro ni kuruta mawira maria mangi ndirenda uke tuhingio cio utige kundia mutwe tondu tungiikara muno ni anjiraga atiriri ni arona he undu atigite akona he undu atigite riu igwaga njira atiriri ukaturikie twambe turikanie na mbere na kurakara mwambe murikanie murakaranitie riu ni ndimuonagia nginya romance ngamwira ati ni twikaga uguo tondu riri atakiri ati kihetanite riu mugwika atia wakaja maundu ni ningi wendete mundu naigua hena connection iyo no ndigikoragwo na ndakarite ni ndakena ndagika cigito ti nyingi ndiramwira ni ti nyingi ni igiri igiri ni gwete madinde furite wakarata aza guongereire ithano ni aringika ithano ni kuringika na bale ndake cigiraga aigutinda atarutite wira munene arutite kwanja nogete kunoga kauga kai riu hindi ni rigagicoka na ndakorora ati riu hindi ni rigagicoka na riu angiikara ni anjiraga atiriri tuhingagie undu ucio ndagika igiri akana taruta wira munene hote tia utinda ukijambiria mundu na no korona ndukiragia mwe ukai nigetha hote mawira maria mangi ni tondu wa mawira mangi ayo ndagika ciake igiri na ni thiangiraga andu atiriri mundu niwe witirainagira kiria urenda kiria urenda gugatuika kana kiria urenda gikorwo ho withondekere kio ndinda tu movie-ini ngeringa twathungu ngona bururi wa London niki kirathi na mbere ngegutha Israeli ngoka ngageria ukaigua anjira umuthi ugire ni guthoma gutheri ndie ndaigua guo ni kuri romance ya thungu na andu airu ni kuri serious asa we mundu muiru we undu ningi utangithaka nake ni ukugutha ruhi mundu muiru romance singihanana no turathie tugeretie ni romance cia mundu muiru na muthungu itingihanana andu iguaga ndakwiria atiriri na nie andu manjohere muthuri mugikuyu ri tuthina mbere sam muthuri mugikuyu gwatwikiria atiriri hena kiria mujadara baumire muthuri mugikuyu no agie ciana 10 atari akisi mutumia na ndeto yo tondu we gwaku wina ithatu ri ndeto yo tatwire kana ni ya baba Karanja
twira riu kindu wa gutucokeria twenda gutengera mundu arikio horo tondu na maundu mangi mamuigite arikio horo ni ona he amwe njigua makiuga atirire nawe wakirika ngiaria angi matari mareariria makira atirire uigaritie kiki hau utanenyerania nani yes gogo wa atirire ukigatirire ati wendo na kinya nikio gwetereire ati ndona kinyoka gutire ndikani emurata wakwa woririo atiriri uguikaritie ki hau utanenyerania ngienyerania acio ni athuri a Gikuyu ati wamera ndona kinya yako niki ukora araga ukinya niki ugwetereire ki na twambiriirie thabari nawe kiri ugwetereire niki ugia ukihinga break cia ki yes tumuregira ndata ta icio na ingi nyingi muno na tukamura gukwa phone prince maundu mothe maku mothe matwikite sorted witikire guka guku ona ugure thimu njeru guku ni kurendio gwa phone prince muthuru waku ni raimire nje ya bururi ni kurandirukaga ati arari Germany na ndiona kurehete thina muno Wakaranja ati wauga thimu atia he kundu ningi ungijokia ndakare tondu ndirikiti marakara ni urarakarite ndi murakaruo na thaa ici tondu gutiri kindu kiega thino ta mundu kwaria ma uga ndihana gutiri mundu urakuria ona ikore gukiumba na gutiri mundu urakuria ari ndogira reka ngwira mundu ni arithie kunititio uguo reke ngwire makwame ngaurwa thimu na ndikamioya maikare hau wiki okoya thimu thiko ya kaigara ngoya thimu gwi Sunday mundu abe ikare hau riu bathiage kioro atia mbacoke mathiurukirio ni njuki uguo riu ndegeire ciegaire iregaire hau njuki ciethiurukiria hau njuki andu ni ndaugire uguo maranja kuga ati thiga vitisho ndamwira inyui tondu gutire hindi mundu angikuhenia ati bururi wa nanja ni nginya ngetikia agacoka akanjukira na coconut na minji kanjira Wakaranja minji athuri ani mugeragia ndukora brochure aragwicirie wega andu ni maspiceire muno ndeto ino tondu ari riu andu okire mundu ndaigua guthie kuruma kiria kamukimo ndenda kugarurukira no mutikirie ni wena nie nginya winja wa bururi kuona mundu kona kwa mundu aiga ndiguka ni tondu itumi tari ngurani ri na ningi wakwa ni wa mugithio no ugende gukera hasi yake na nie ndimuri kuhinde ngiraraja remwe ri akiwakaje ni uraraja asa wara gwaku ndeire kumeria mwikanire ndeire ndara gwakwa we ni ubatara uri yo mburi tondu ariri muthuri rara ndeire magiri ndeire ni takire ndona uguo ndeire Wakaranja by the way on a serious note ndiye kubareto ndahika ndirarite nje ndirararaja ni wa Bresson ni kwenda nyina Bresson ni ugutwira oya gororetie mutwe ko nyina Bresson na diburu ni megubatara mauge maoya marorete kutondu ariri kai akajibu nona gwakwa thiko igiri ni ciararaga ici ingi ukanjia kuigua ndaikuruka gicagi anga ndathie ku gacoka ri tono wa gugipost ri kamona ahurukite kundu nyeki-ini kundu nginya atari andwara na suka wa mathai ari mundu no athie ku eika no menye na ndambice ukona ni kuhurwa huritwo ni akahurwo ni mundu kai Wabreso by the way umire Wabreso guku na thimu ya kumogo kwa phone ndiramurehete by the way ari guku muthenya ari week Tuesday tukamwona leo online ndanga kuingira tondu yaku ni kuria Wabreso tukamwona leo online weciria maundu inde bake busy oro rake ndenda kuorwo kana we amwira ga kouti kundu kwega mundu ana wingagira online ndarikagia riu rora Wanjiru ni gukwene stress kondo gukwe na rogioru na ningire riu ni njwe muikaragia thio kamwira atiriri ningire u ni wira wakwa arata akwa reti arata aku no nginya ureke ni tondu na ni ndakwa space yakwa githii gufundithia wiga ni mwarimu afu gugifundithia na ni ndiukaga kou kiria-ini ya BOG na ni ndio kama nake ngwire gutiri undu wikiambiririo tarikira no tukamwona online kumwaruka kire kwanja ngandikaga hau Wabreso ni wahithwo maita maingi nginya nari twana Wakaranja twana twaku ni twoire thimu ya tablet ndiboire tablet kumba kuga for place yaku ndungimane ni akwa ndikibadengera uguo riu DJ Diburu ni arathia Australia anaenda kai ucio ma kai akaga ni kuri andu makoma mari arathime no nyende uguo ta imagine nginya mutindi yani acio na matingitharia mutumia twana igwa ndatindaga twana nago muthenya andu mahitanagia ni gutindania
David Mburu taru thaicire arare UK ambire ari UK agioka ndi Germany riu thaici Australia mangihitaniri riu mutumia wake no kumugira atora okumugira kiria airport akimucokagia ithe waciku kayao ngai ucio hoya ngai ingiguthiururukiria Wakaranja ri gutiri undu utangiona amaka ni wish you well awathigitha itu kuria kiria kimakeji asa reke ngikwira atiriri na ndigugubundithia muthenya wa umuthi ndukaneire tutingihianana ene ona ngetinda ugithiaga karithi kongo ndungihana Ndiburu we niguo we wira waku ri fiva yaku ko tumirwa atumia othe aria mena mathina aria ritungo atumia othe aria nyarete ndiratumia atungu aya acio no ni ndigũkuonaga baranjirire ngugeithie ndagaithĩka mũno makiria mũno etagwo Momo na Tina wao ndimonire riu ri we ũrathimĩirwo rĩrĩ mutumia wothe athiauna nguo kĩrĩa rĩ gwaku kwa Wakaranja tondu ni magere uri wona muthuri kwa Wakaranja akiiturura gutiko ona thuri matiendete aruna wakwa ndendete Wakaranja tondu atumia kau mathie ri monaga ati shoulder to lean on aigana makoragwo mokite taru nie ngiuka tukionana nawe ndagiukite kugeria kana he undu ngiuga na ndore waiga Wakaranja nginya muthe ndore waiga ati no kurithia nyama ciake gatore no gutitoke thanju cia kwanja tũrĩirwo kũrĩa gũtha nginya muthenya mwe ndathire ngiuga ati ngai ati thanju thanju ri na ngũthiaga kũrora kahe undu angiuga kamũrũ wa kawĩra akorwo gũtheka hĩndĩ ĩyo hehenjekete ũguo nĩ gũtecwo mũndũ ndarainuka mũndũ ndareka atĩ ngiuga reke thi kwa Wakaranja ahota kuga kaũndũ ndũnge nake we ngĩkora mũndũ wĩkĩte nginya ũhiki acokaga kamucii Wakaranja baithe ni mamukagira sakramenti ya kũhikania yamukagira ndiretwo Eucharistia ya ũhikania ni ũhikania wĩkĩte nginya ũhiki ngai njikĩte wedding ngai riu ti sakramenti iriku yo imwe tu iriku wa mbere ya confession to ni ngikarangithia confession ndigitigite riu ya mwisho ya maguta ma rwaru mau ndingi akwa ndi ndarwara ene ndani wakwa mau ngigwa wahota kuhinda yatha rugama mau marwaru reke nyumbe tware kuria VRC mau marwaru wa ndikanwiraga andu ya uria twi ciana twahoithagio ruthario twahoyaga ruthario irio ciiriko njira ya mutharaba ima au ni thingiri ndathie kuhoya ruthario njikarite bandinga kuu uguo ndiringite nguo ngiigua mukuru wa njira ni gukweithia Maria Wanjiru ringa nguo ngiringa Wanjiru ringa nguo mbuyura ni wega bana njari nawe ithuĩ tũkũrĩte tũrĩ akanitha mũno ũrarikithio rũthario nĩkĩo ona twathiĩ twaringa mũndũ kĩrĩa gĩake kĩraringa rĩ Ngai no atũiguagĩra tha tondũ rĩrĩ tumĩte mĩri-inĩ waringa ciugo ciaku nĩ ũndũ wa maruo na mathĩnia ma Yesu na ni taru ndiekaga kũrĩgia na Iũkia Ngeithi Maria nyina wa tha mwe na wetereri witũ Iũkia Ngeithi nĩ tũgũkaĩra ithuĩ ciana cia Ewa acai na rĩrĩkia nĩ gĩkĩ kĩa maitho na nĩ twagũkaĩra ũguo mũcirĩri witũ ikia maitho maku kũrĩ tha na thutha wa ũikari ũtuonie Yesu mũrathime wa nda yaku we Maria Bikira ũrĩ tha na mũrĩo amen ithuothe twĩna ngatho yaku Ngai theke ũtiothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe watwĩkĩra na rĩtwa rĩtheru na mwana na muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo ũrathime Ngai ithuĩ na irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku tũgĩe na hinya wa gũgũtungata wega ngĩrĩkia hau Manyata ngĩringa Manyata ĩrona tondũ rĩrĩ rũthanie nĩ ndoria ngĩrĩkia hau nĩ mũbarothi tondũ ukaja barothi ciaku ithatũ tũrathiĩ tũkĩririkanagia andũ atĩ ũngĩenda gathimũ kega kana ũkorwo na maithe ndirikania andũ atĩrĩrĩ ta rĩu kĩndũ ta thimũ ya Google Pixel rĩ ndĩrĩ na warrant no moka gũkũ gwa Phone Place nĩ tũrakũhe warrant ya kĩndũ 6 months. Yes, wow, that's good news. Nĩ Jeremy ya andũ Phone Place gwĩciria customers yao. Yes, gwĩciria andũ ao na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ thimũ yothe wĩciragĩria twĩna nginya lipa na pole pole thimũ yothe wendaga kuoya tondũ thikũ ici thimũ ndoiga atĩrĩ thikũ ici wĩ harĩa ũrĩ kana wĩ Ndũndũri kana wĩ kũ wĩna gathimũ kega
wina kathimu kega content yaku ni ukuoya na irorerwo ni andu ingi muno ni undu wa nginya quality ya video ni uranyita koguo ri ona phone press meka koguo ri mundu tarugo ingeda thimu teno yaku iga thimu ndoroni ino ni muthemba uriku uyu ino ni iPhone Pro Max no njuke ndimiri hage oro kahoro pole ona no ukebeke kindu gitagwo trading uneane yo yaku unengerwo urigwo murigo rere ngurani ya thimu na murigo ure murigo uyu yaku ni thimu ege haria Reure reke tuthie riu cia Karuma Karuma ni oniro Ngai aragukire ni Ngai ndakwira atiriri favor ya Ngai ingiguthiururukiria ri ona kindu undu kana mundu agiriririe Ngai no arikinya hano nake Bishop Ben ni aguteka advantage of the season muno na ni Bishop witu ithuothe ni Bishop witu ucio ni witu uri oraigua maundu maria mbeu njithi iraiga na tukathi na mbere kumucokeria ngatho muno makiria ni tondu ni arahe mbeu njithi mwihoko yes ki Karuma ni mwanake ura ni Ngai by the way rugano ru rwake rurabundithia riri guikaraga hingo ciothe ndihokete Ngai itekumu yani tondu eragwa atiriri ndahiuhaga na ningi ndaceragirwo to mwana tocio na ndarari na undu tocio ngoro ona ndareciragia no kwa ona ndaroi no atuike cerebu na itha ndaroi Ngai aratuma nginya mageithani na wakirumba mundu anageithia wakirumba niguo ageithia wakirumba na aheo 200,000 araheo 200,000 Ngoni arutete ta icio riu ithu tutigaka ati tondu riu ni agituruga magira agency Uzo ne muri bakwirire arugamirira ni arugamirire muno na tukamacokeria ngatho muno ini ndinahota guthii ni yakwa tondu ndirari kundu gwitagwo Mombasa na no wamenya wanjoya haha thi Kenya ndakorwo hindi ndakinya kwambira na ndirathomire ndona atiriri ati ihinda ria Ngai ria kinya ri ni atumaga maundu mothe magirire ati guturu ati Karuma ri na nike turamera atiri ona we uratwirorera ugioka wethi muku wa phone please do you imagine you can do your content without any connection from anyone na tiga uguo no uke ugire thimu guku woyega video kega ndukumenya no wakuona ningi ona turumenye Karuma ri ona akya video icio ni ndoyaga nigetha onekane oroyaga nigetha eke maundu o ma kawaida no riu ri umuthenya umuthi Karuma ni celebrity na ni atwikire nginya ni brand ambassador wa Phone Store yes wow aya no guku gitu no wa store Phone Store wow riu athiete wega muno maundu mothe ni mega Karuma koguo riu Gen Z othe mundu enyitirire thimu yake smartphone ukoragwo wina gathimu kego githia and kuri tukamera atiriri content irio reka ri to nginye ko ni content eke content kuguciriria andu na ni content gukorwo injega nigetha nduragana na nduraruma andu ri good to go tiga na andu aria akwaga na mari cia waganu ndurathimeiruo njira iyo eni na turamaririkania ati ona ngineo thimu ndito iriku guku twina kindu gitagwo Fonkia ati ungiuka na ndurahota gutumira thimu iyo ni ukuonio na mutaratara nginya tutigire no wanyita kuma guku gwa Phone Place twina Fonkia koguo ndugetigire ati ona thimu yaku ingikira hakika na thimu yaku ituke ati ni yakorwo igithie na njira itagirite tafadhali uka gwa Phone Place nigetha maundu mothe makorwo memega macio no matungata mana makorwo makionwo no wega tukurikene ati Phone Place niyo kambuni legit thiini wa bũrũri wa Kenya ngithio Google-ini urore kambuni ire reka wega muno mahindi ta maya ni reka wega muno na niyo number 1 ni Phone Place riu ri nikengwe ingi Promito ni ratuika bengi aya ningi athie gutwakira riu ni ari akaga no riu ukorwe bengi ni atuika bengi riu do you know what is the meaning of a bank no I don't know utekora difference ya riri utekora difference ya KCB Family Bank Consolidated Bank na Promito Limited Development Bank aya tagonie gukorwe CEO wa bengi muthuri ucio mbia akaraja nikio cokago atindaga toro magire na muthuri ucio atindaga agicunga gwiciria indi acungaga twamugagira tu beciragia cia bengi ni agioke ni bengi ndiragituika bengi na soon and very soon megutuika bengi nigetha makiambia gutungata andu ingi muno na njira njega na tugacokia ngatho riu ndenda unjire riri experience yaku ya thimu njeru wow thimu ino ri ni ndihithaga ma fans ni ndito kidogo ndie ndiramenya wega no ni ndiroka njukithio guthonio na kaundu waka gakumihingura ni karagukenia muno tondu fatati ati ndimimenye akwendia guoya irangaru yuke riu ndimuonie ni ndiamutwara gwa icungmo ona ngamwikira video hau ndimwire uniwe ngi wake igino muno niki uragikwo matharau ni thimu njega muno na thimu nginya ina gitio kiega muno warikia maundu maku kamihingo
athi lift-inĩ nĩ ũndũ wa kũmakia andũ a gĩcagi kĩoyo ũguo nĩ irangenia mũno ni personally by the way nĩ irangenia ũthũ ndimĩmenyete ũguo ici for now no kuoya ndĩrahota kuoya ngoya ũguo tondũ ndĩratinda gĩkĩ tondũ naigua ndĩramenyerete haha hena kabatoni ga kũningaindi rĩu hatirĩ nĩ wĩcirie ndĩrarigwo kana nĩ gũcensi iracensi he ũndũ ngotana nayo ndungĩhota wangaraje no ruta yaku Samsung yaku ndungĩruta niĩ nemenane niĩ ndoima thukuru juzi wewe kũmenya ndungĩhota ĩno ndungĩmĩhota yes na finally tũgĩthiĩ ũkĩrĩkagĩrĩria rĩ nĩrĩakuonire ũkĩina Mombasa. How was Mombasani? Mombasani kakangu nakwambia huko kuliweza vibaya sana. Tulikuwa tunasema ni Dera edition. Dera edition. Dera edition na tulikuwa tunasema ni kiuno jitetee. Na kiuno unaniona si ati naomba ya mtu. Kiuno niko nayo. Wakaraja. Na wajasali. Wajasali yake ili watu wa huko. Haya, wajale. Ni arahija. Ndiarakoretwo ahingĩrwo njohi wanja ndaranyua njohi ndaranyua njohi reke ngwĩranĩra niĩ ndĩna ũira wa ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ kũrĩa guothe tũrathire Mombasa wanja gũtirĩ kĩndũ ahutĩtie ritho rĩrahanaga ũrĩa nduthi wanja rĩa nduthi tondũ arĩ kĩndũ ahutĩtie wanja rĩ rĩu ndĩmũhete mĩeri ĩrĩ gũkorwo ahĩnjĩte acokerere nyamu tondu ni ndiraiguire tita wanja acari tuma nake tondu riri ni njendaga tugacanjamuka no riu nona nginya ni uranjungaga kuu tondu ni ndakihutĩrigĩre riu ndionaga ni mafansi ati no cio urenda mbica nyoka turinge niguo ndĩrera mafansi nyoka turinge mbica wacoka mainĩra ngembi ciumaga na kũĩ aya ni wakana ndĩ mũini ũrĩa itatagĩra ati andũ manjĩre ati tuhũrwo mbica nawe niĩ ndĩmetaga tondu Ngai ndĩmera okai tũringwo mbica ng'ima ĩni tondu nani ndanetana ndanetwo handu riu ndimeraga ukai wene gũtangarũia ngekwo matharũ riu mafansi makwa ndimeraga ukai tuhurwo mbica na wanja njuge riu ni aranjĩrĩga process kau ni arahĩnja koguo nĩ aranyua macani monanĩte na baby top wanja ndĩrakwĩra aratinda riu na gĩkirathi kĩu na straw aratinda ũguo akĩũrũra inya ndĩronirie andũ ararigwo ngaumĩrĩra kũ tondu niĩ nĩ ndĩrakĩmĩkundĩte ngenete tondu nithani ndĩrahĩnja hange nĩ ũkũringa mĩbarothi yaku iganora niĩ ndĩrahĩnja hange njoke ndorio ũkũni wa njirũ ndiamwĩire atĩrĩrĩ wehĩnja rĩu koguo rĩ wanja kĩrĩa-inĩ ĩyo koguo twagĩkorwo tũkĩmwaga rĩ nĩ mĩbera aratukania rĩu rĩ ũrĩa nĩrega gũtũcerera Kagema na araigire ndarĩ nderu aragia na soprano urakĩmũthekerera kaĩ wathe arĩ kwĩremwo agacoka kaiga atĩrĩrĩ atĩ erĩtwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ atĩ arĩ ngũkũ ng'othu nĩ ndĩraiguire hau atĩ kana arĩe kĩgi kĩmũrathe mũmero atĩ kĩrĩa mũmero kaĩ andũ nao nĩ ma-advice-aga nĩ imagine kĩgi imagine akĩrwo atĩ haha na rĩa mwana atĩ mwana angĩrĩa no amũnengere kĩreru arario nĩ kĩreru tondũ wa rĩrĩ kwĩna mũndũ nake ũtaragia acokagĩri Kagema acokagĩri Ngai ngatho nĩ ũguo atĩ we nĩ ũraria ũkaiguĩkanaga thauti kau gaceke biũ henake nake ũngĩ ũtaragia hena mũndũ ũngĩ towe ũtarĩ nderu ona ndĩ nake nyũmba ndarĩ ndathiĩ na mũka mũgũre thimũ gũkũ gwa Phone Place Kenya wendete ngĩcambia gwakwa mũno akanja tondũ rĩrĩ ona arĩa mena nderu ta Samu ta rĩu ũyũ ũratuoya atwarĩtwo kũ atwarĩtwo Samu nĩkũ twarĩtwo Gũtirĩ kũndũ atwarĩtwo one na nderu ũramũmbĩria ũkamwĩra atĩrĩ ndũkamake ona ndĩrake gwakwa ũtarĩ nake wakwa kwanja nyona hana yembe na ndingĩtetia Ngai niĩ ndingĩtetia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio to wathe ti kwĩremwo Aigo maũndũ marĩa mangĩ nĩ arahingia rĩ mau niĩ ndĩratindania na nderu ciake kĩndũ kĩnĩguire Kagema ndarenda kĩhiko araigire ndarenda kĩhiko atĩ kuma atuĩka single araigua maica mau me mega mũno ndĩraiguire andũ makiuga atĩ kĩhiko kĩrambamba tu mabara no reke na njuge we advice wo ume gwaku the moment wakanyũki ũguo karango ga gwaku ũkoraga arĩ othe marakwendaga wĩ gwaku rĩu me busy by the way no na reke ngwĩre andũ marajũtana gũkũ nja na kaũndũ kau nĩguo thondĩ kĩhiko-inĩ niĩ ndĩrathiĩ thondĩ kĩhiko-inĩ mũtarani andũ marauga atĩ ndoa ina bamba mafala niĩ reke ngondĩ bara tondũ reke ngwĩre wauma na kũu nja nginya wethaga wa gũkũhũrĩra gathimũ ũguo gũtirĩ onao makoraga marandi maya gũkorwo na mũndũ ũngĩ mahũndagiu nĩ tanjĩra ũrĩa ngomaga atĩ ngunĩkagĩrio ũguo ta kanyoni ũcoke ũnjĩre ndingĩtĩkĩra
Nini ta kanyoni kaja. Ni ko gwa Karanja taigatere kethi na mbere gukonde fara. Korwo we kanyoni we. Ke korwo ndi kanyoni no nie munia giko ni ngunyitwo guo gukieri ati gutire kindu kingihutia ri ni kisa yothe ya ngoma ri na kiria ri ndiri na thina wakwa na chiti akinya uguo no nginya kanjoka kiugo thu wakoma. Na no cire ro gakia. Andu cingu matige gutia andu aria me kihiko na ngwa advice we angiko we una nduhikite tiga gwitigira kihiko ti hiko ciothe cikoragwo ci njuru o mundu ni ari pathi yake no tungane na kihiko kirathime na ningi ona ugiuka kihiko-ini umenyage athuri othe ni anyino ni anyino omwe ni anyino omwe ni kuga ni anyino omwe koguo kiri uraigua gikwa ni ibare no gigoka gwaku kana ni kihiko mandu mananagia mieri iri ya mbere mieri iri ya mbere ni darling sweetheart aici wigua ndahurirwo na nginya urina na video korogona noreire hau uraigua ukaigua njuritie kurari yoke kou mwana ni kibano raguo korathirwo ni njuki waibo guo na tene tukari na video call ni madona ge sex tukiaria na video call oni thondekaga riu ici nyonaga thundu ya yes tego go phone place ni wote tutie kare to gwituro jondu wa phone place yoke atugeithie ri bosi itu ri magiri ni gututira munene mucene ungiri nda ni ngwenda twario tarathie ri waithake kunyitwo waithaka ni aranyititwo kuria Jerumani ni aranyititwo waithaka tanginyitwo muno to ni gitungati no kora gituka atia kana rutithirio nguo ciothe na kihutio andu itekuga andu ni moigire ati ni ahutirio handu itekuga ni hanie ndaciguaga online ndi pilika pilika indi cia maundu makwa oye korwo ni muthuri ucio ayuire gukigwetwo muthuri rui ndianyitaga ndeto icio wega tondu ndari pilika-ini muno ni ariko ri gwiciria ngai hiko gacira maundu maingi muno cina maundu maingi muno no ti hiko ciothe cikoragwo ci njuru kihiko ni kigongona ngai akoragwo arathimite koguo ungiingira gikureme uma tiga gwi force ungiingira gikuite but today you sound so spiritual no rari Mombatha tondu ariri ngugi ni gutire maundu itonete nie wakwa na ni ngwiraga gutire maundu itonete na ndiri ndirauma no ihinda ringi gakinya taru oro riu thaici oro riu rakiumire uragikionire muthuri aigite nja ya buri na ndunathie ndirathie ku niku ndirathie no ria ngukora kari muraika kuma iguru ngwikorwo nginingi kwanja maranjiraga atiriri ati kawaya geku ndikaringithie ngoro yothe riu gathire piu kawaya geku ati mimi nataka kukapea mapenzi za nikamalizie hapo kasichana niguo maraugaga riu ukarigwa atiriri urauma uthiku niguo koguo gukora mundu mumbe kana wa wi umbire waku wa ndoro kaba kirumia thi giaku kaba ngomeri au gukira muraika urerirwo riu ni ona ni ndacenjirie ndikoragwo na horo wa yeru aikoro bote ni ekwenyitirira hiki uguo ri na andu mamwitaga nyamu ya githaka ni aciweru ni aciweru wakaranja ndona angiumiriria ndarekire kumenya gutire riri gutire muraika ngukura riu no wiyendire thaici ri kwiyenda nikuo ukeyenda ugetita unona umuthi ngwiringite wa gibande itekumaka to ni ndi mutumia atiki ati muhiku ukeyenda self love niyo thiku ici utindo gitindania na muruta kuma kiroko kuma umire tutie turaria no ndirakihoka ngai no muigite na riera ri tugucamanio tuku umuyokagira ngai tugucamanio tuku ajiraga ngai ajiruka wamenire tondu ri urandumira nginya ga text kame ndire mu arakwiraga ndiramutumagira thiku ithatu uku ni turaragia taru hindi athire ri ndanjaragiria ni ampaga ri mwaka hinga akanjira ati nyenda witire ni guikara itariho ni guka akihuhuka ni ugakwo gutire bote ni wanjirwe ika uga njiraga ndio kirathi agakorwo akena na agakena na we ndukuma kihiko-ini bakwa kiria kite wega ri onake no gakunjira ati ndaiguire oru muno to ndakorire no toria gwe ati ni undu mune akire atire ngorani
Ndaiwaga tukumanyire kuga phone press ni kuri ngurani thimu ni cia mihiriga mingi muno na thimu ciothe ciendagio cia mihiriga ngurani by the way aikorwo heu nirature na renda thimu legit tafadhali woka kugwa phone press thimu ciothe ni cia kirathi kiguru na aikorwo heu nje ya bururi na no wende kugurira muciari waku thimu ithu ta phone press ni tumutumagira thimu iyo either akorwo na Ikuru either akorwo Mombasa either akorwo na Nyeri either akorwo kundu guothe ari woka gukwa phone press ni tota kumutumira within few hours aikorwo within the CBD akorwo akinyirwo ni thimu no aikorwo ringi ekuruta Mombasa within 24 hours akorwo ete kiheo giake nigetha tugatigira maundu macio mothe ni matuika makorwo makimenyererwo ni twendagia thimu number 2 ni twendagia nyamu cietagwo tablet ni cia miriga oro yothe kwi tablet cia ciana na kuringana na miaka yao ni kwi tablet cia miriga yothe tafadhali ni kuri tablet tena witikire guka gwa phone please number 2 ni twendagia speaker cia bluetooth ni kwina speaker cia bluetooth onginya wikire speaker cia waya twina speaker cia bluetooth tafadhali witikire gutengena na ihenya ni twina indo cia guthondeka content creation twina cia miriga yothe ring light ciothe cia gutigira ati no akorwo githondeka content njega na tugacokia ngatho cia manya muno haha twina accessories cia thimu. What is accessories? Accessories ni kuwa twina charger teno twina earpod teno twina power bank twina karamu kia karamu aka ni karamu ga kwandika ino ni karamu ga kwandika twina covers cia thimu kuoka wa phone press maundu maku mothe ni matuikite sorted ku no tume mundu oke haha uguo na ciothe ni bei facilire muno tutingirigana ni ati this is customer week na ni tukwenda gutambura customers wothe tamatambure customers yothe ya iPhone customer the iPhone place eni na moke gukwa phone place wakaraja ona baba kundukania ndari gwetirika yukoragwo na ki kayukoragwo na kawaru ka Adamu kanene atia akiri ko katoma riu ndukani uguo wothe tambura ma customer njuri atiri ka Adamu gaka ni kagucagiriria hiki gaka tahutia we uguthi kuhutio no ambulance hutia rewe urajira ambulance gathukania mwiri wacoka ugacomoka kwa ambulance ni ndarega marination iyo ni ndarega marination ndikothirwo urunie ejikare ndiyumitie uria ndiyumitie ta gitungati Tabura customer. Leto kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ndiye kana nigetha CEO kihatu tabure customers othe andu metagwo phone please. Aikorwo customer othe wa phone please wanagura thimu wanakorwo hamwe na ithui na wanakorwo giuka kirugama ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno. Either wanagura thimu guku either wanagura tablet guku either wanagura speaker cia bluetooth. This is customer week, tunakusalutu sana na tunakushukuru wewe ni wetu na tukamucokeria ngatho. Na tukwire ni ati we keep you updating you ati guku maundu mega no marathi na mbere ukorwo makiagira na tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wenda waku na phone press ni maigite no meguthi na mbere na gutungate na njira ya kirathi kigu nigetha gutigirira ati ogo phone press ikoragwo niyo na mbemwe thiini wa bũrũri wa Kenya hari wendia wa thimu hari wihokeku hari kwendia thimu ciothe cia miriga yothe phone press meho nigetha gutigirira ati kioneki kiu nigiatuika yakorwo gikinyanira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. I think umuthi ni twarikiria wira uria tukuruta muthenya umuthi can we call it a day? We call it a day. Andu matie kuhuthagia thimu ciene gura yaku uyijikipage mbica nayo bayo ni kindu kiri bata ni ukinyaniria ndiracira tondu ngujitite gako no ino kwanja password iria iriri ndi mundu wituragira akenete ni we ni wira thimu ya kirumia thi ni umiroraga ona ngitinde kiririra ndingioya kai wakaraja ni ndire kuma riria ndemenyire ri na ngikinyia miaka iho ri hiri ndari na wana ucio nginya akoma ngatinda ngimikira na karo ugwa hutithie hiri ndamuharite message cia Instagram cia 2010 ona ndimite anga pulikiria high school ngimuhara tuku ngimuria hizi message ni za nani ajiru 2010 wale musiore maidi niguo ndeyendire ukiora bora uri gukugiara so tunakushukuru sana, asante sana soka ngatho cia manya na ndirikirie kuona ati na ni thuthuria ndirekire riri gicunji gia 54% ya andũ ameroragĩra TV na yakwa matimani subscribe. Imagine 50, I called this 350 iko 54 acio mata subscribe. Hari nidi hari when we upcoming giri na 115 na wewe na ku Facebook ai na ku Facebook ni kuonana na by the gwire congratulations, thank you so much 700,000 followers wetie matatu ninge mita huruke wana linga mita ndokana video gethangi eni wana linga mita eterera no menya ndora makinyite mita ti andu ingi muni karangu
wa Kirumba yes ya ndo inge muno no turagithi no kugeria by the way ngeretie 700 wina favor ni ngai na muthi na mbere na kunifuata kuria wa good ukatumerere riri twire erori itu tukirikiria riri uhoro wigi Vincential Vincential ni kundu kwega muno by the way ni kundu tuthia mahoya na Wanjiru wa Waya VRC twambirie guthi kuma tuku maingi muno ndathiete ku ndindikitwo muno niki gatindikwo ka kwi mundu utakona stress ya muturire akaja no nagabica gakwa uria nguguthwo kega haha uguo mbuguo ta ndoro uguo mamitho araugire gaka na kori one ta muoni uguo tiga wendete kuria ngucinira mundu yes waigua no atindikwo muno ni maundu na tukimwendagiria thimu no tumaindagi mundu gukorwo sawa depression ni ikuo maundu ni maingi waigua aiko ni kwenda guthi handu kwenda kuhoya na waigua take care love by the way ni testimony ndutete kura Vincential ni nyingi muno yes waigua uguo Friday oyaga kanya kau gathie mahoya hanini to gutura gothia mugithi na kuria kungi guothe na ni nyina mugithi oyaga ndagika nini taru nini thiaga no ndiiriga ndirigite tondu riria ndathiete ndi mutindike riria ndagitindikirwo yabangihorera tondu mundu ni mundu ona kwaina gwatiriri ati riria wina thina niguo ririkanaga rina gwatiriri ngukaira Jehova ngai riria ndi munyamaru ngaiwa na riria ndi murwaru ngaiwa na riria ndi na mathina maingi no rio nguririkana ngai munyumbi na riria njiganire na maundu mathi ndigimuri aina ngona ni nderekerwo kwa arahera gwatiriri ndiari na gwa kurima ake migunda mingi magetha makiingia mabebe na njai nyingi ngiona ta ndaiganira ingiri ganirwo ni ngai weanaga ngukaira Jehova na wele mwalimu Martin thikiriria atiriri mundu aigua ni atindikwo muno ri to nginya guthiaga na ningi to gugitinda ate ona ukimukaira riria wahingirio no ko ni rimwe ri cokia ngatho onake ni igaga atiriri no kunjita no kiugo ni thengio waruta kukau au ndikaiguire nake na mutumia tukanirie ndecokera no kaundu ndiringire ndauga atiriri ni manduraga ndetagia ngai ndirikana kumwira ni thengio niguo tukirikiriria finally but not the restore ithu tutigakurikia maundu ri mundu gwitwo magire na event Sunday no yes haria Bruce Spring magire ndingi aguthi kumu support tondu ni nyendete mundu uretuma na ngikorwo wi hau no gakorwo Thika Road muthenya wa Sunday ithuothe tugathi gu support mundu gwitwo magire actress haria mwena wa Blue Spring no agakorwo na igongona na nebe gatuge magire ni joy andu ni mamwe muingi muno haha na magire imagine ona kuma hindi amenyekinde atiga wira wake wa kuhuku ndari atiga yeni haya na ni wega muno tondu kwi andu mamenyekaga ati ukauga ati riu ndatuika famous ni gutiri undu ungi ndirenda tau no ni ndari muini nie ri ni ndakuonire na nyimbo icio ciekuwa Karanja nie ri ni muthenya uria tathikiriria no na nie no ndare magire ndimwire no na muthenya uria ni ndendagia nguo iciri na iratu cia gikomba muthenya uria ndaringeirwo ni Samido ate ni anyona wira ucio ndautiraneirie hau riu nie ndemoini riu we boithi na kwa ri ndingienda andu mabuate tondu mundu ni atiganagiria maundu ati tondu ni wamenyeka ni ukoragwo wina ritwa rinene no nduri na mbeca tondu menye ona andu bakumenya no matikuheaga mbeca no ukenera na gucanjamukira yes oguo ri tucokie ngatho muno makiria na njuge mundu wothe muthenya wa Sunday no tukacamani ithuothe Bruce Spring ni undu wa kunyitirira mundu gwitwo magire actress andu othe ma content creators aini othe ni tugathii kunyitirira umwe witu final to ni customer wiki no yendo maturaga na guku gwa phone place no nginya tukamumagaria riu ni turauga ni ithu tukamumagaria ta ibana ni brada ba aya tahera tabajeri nyamu ici tondu ndiona te tora tu te we brada ba da we ika ona ndie ri ndire roho we tareke thi haria nya brada ambassadors ndirakwira atiri wa Karanja ruhonge ruu uratinda u ukira teke nduga me manyone mone ni fura na ati ningitwo wa Karanja jikia mutambo hau ni wa Karanja ti undarage guku riu nie nawe twi kindu giki riu tuwe ona we brother ambassador tani brother ambassador mwandike haria na gacaina ti ukage kunjira ati nu yo hena ndeto guku gwitu gwa phone place kwanyu gwitu ithuothe guku gwitu gwa phone place twina nginya phone kia na riu ndiko ngimutariria ndeto yo yothe samu ndiri wanyona wega ati ningi ati unenganenge hau
koguo nĩ tũrĩkoragwo tũkĩonana rĩu andũ arĩa matindaga makĩmici ndĩ kũrĩa nĩ wakara ũgatũrera baba yani atwendete rĩu nĩ mũrĩtuonaga o wiki tondũ kwa phone please rĩu rĩ you know we also need to conclude no ni tũtirĩkagi maũndũ nawe andũ aya nĩ customers aitũ nĩ customer week ũngĩmera atĩa ingĩmera atĩrĩrĩ mũke ta rĩu wiki ĩno nĩ ya customers kirie gĩothe ũrenda ũke nĩ kwĩna ofa nene mũno ya customer aitũ ũka gũkũ gwa phone place gũtirĩ kũndũ kũngĩ by the way ũngĩgũra thimũ tiga gwa phone place no na umĩte gũkũ gwitũ no nginya ũkaneo kamũrigo na waka gũkũ ũkauga ũringwo burana thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku na ona wewe customer witũ tondũ nĩwe twĩroragĩra mũno nĩwe twendete mũno na njĩra tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũtengere kũrĩa YouTube ya Wanjirũ wa Waya ũtuĩke wa gũsubscribe ũthiĩ Facebook Wanjirũ wa Waya ũthiĩ TikTok Wanjirũ wa Waya ũthiĩ Google wa Karanja MC TV subscribe YouTube Facebook na kũrĩa kũngĩ guothe namba yaku ya thimũ no wikagiria kĩndũ ndamera wakati na nona ndĩ mũrĩ gũgũkira aca we ndrore no anyia no akanyia rĩ ino rĩu ĩkanyia rĩ rĩu nĩũrenetie nda mũno we warie na karango nĩanyihĩtie karango nĩ stress iramũtindĩkirie aranyihia ona ona karango yake ndananire na nyiha mũno korĩ nĩrĩ ingĩhana ĩmwe mũthuri ũcio ena hinya mĩeri ĩrĩ ti gũthaka atĩ mĩeri ĩna arakirire mĩeri ĩna gũtindĩkwo kwanja gũtindĩkwo online akĩambĩrĩrie February aya na mahũa ma Valentine aracokire na buratami thank you so thank you very much God bless you asante ndakũnyitogeni gũkũ mwena wa Kitengera kũrĩa tũkĩte gũkũ ndatũngana cio apromito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndoka thĩinĩ wa site ndamũkorera gũkũ atindaga site wĩra-inĩ tondũ ndũ mũgandi ndako tũrĩbwe tũraga wĩ wabici rĩa rĩngĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũguo ũhana foreman nĩ twĩgũkũ site-inĩ ĩno site ĩno rĩ ĩndũ around 80% nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria it's a 5 bedroom house ĩna 2 bedrooms thĩ na arĩ na ithatũ igũrũ then tũrageria kũmĩ-improve ĩtuĩke close to high end nĩ hybrid ĩtuĩke close to high end no hagĩe na mix ya cierĩ nĩ ta hybrid iga igũrũ ĩkuhĩrĩirie harĩa ĩkuhĩrĩirie harĩa high end tũrenda kũmĩharĩrĩria kũmĩneana na I'll just come gũkĩona nyũmba iria ciĩrĩndĩ no kwĩ hĩndĩ tũrathiũrũrũkire nyingĩ mũno na tũrahandaga over rĩu tũrenda kuona nacio ici rĩ nĩbatĩ iria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria ena rĩrĩ hena mũthuri wetagwo Gacomo Gacomo arĩ foreman foreman rĩu nduti wakĩrwaga andũ a mĩako na kiugo na nĩ atecaga andũ arĩa angĩ mũno a mĩako atesa rĩu andũ a mabundi nĩo mamwethagĩra ranji na andũ a moko rĩ nĩo mamwethagĩra kĩndũ yani breakfast na andũ a matirĩ mamwethagĩra rĩrĩ mamwethagĩra kĩndũ gĩa gũkĩnyua akiumagara ũguo gũtuĩkaga ohagĩra mũbuto wakinyaga haha na nĩ foreman rĩu rĩ Gacomo ikĩikaranga rĩ maica nĩ makĩmũritũhĩire rĩu rĩ mũbuto rĩu akoragwo gĩthũrai athondekete kahĩ na kairĩtu atũiragia ũguo ararũrigie nĩ rwĩmbo rũirĩtwo nĩ ndĩkuonire njũĩ rwĩmbo rũu ndũrũĩ athondekete kahĩ na kairĩtu na rũthĩgĩngĩ rĩu kĩrĩa gĩatũma nguhe gacitũrĩ kau tondũ ndagũkora caiti na kĩrĩa kĩratũma nduĩke excited tondũ we ndũkarĩkia ta Gacomo era kamũgweto ndĩraiguĩte gaku ndĩrakiuga nĩ ngũkaũhere ndeto ngĩkĩigue nĩ atĩa mũrathiĩ na mbere tĩrĩ mũraneneha gakiuga kũneneha ti kũruĩ mwana ũcio nĩ one mwarago nĩ wa ndigwa tika mũgweto niĩ ndĩ gũcigua na bunda tũreke ũguo na is also a moment tũtũrĩte twetereire na ithuĩ mũno tondũ we want to convert to become a mortgage bank. Wow, from Promito ituĩke bank. We want to become a mortgage bank. Ndutagĩre wĩra bengi. Atondu itanyita mathabu ndĩigaga ndikĩro tũgakora no gĩgakinyanĩra. No karuta wĩra bengi. No ngorwo kũhata.
tuike a mortgage bank. Wow, congratulations. Na turenda gutuika a mortgage bank tondu wira uria wikuo ni massive na ni turiaraizite ndungiruta he handu no nginyagia uthire gwe wengi no nginyagia ndungitura kirathi kimwe ona pick up ni twiguragirwo rori ona rori ni iguragirwo turera ona turera ni kinyaga handu igetherwo means ingigatuika riu ni cia ndege. We want to become a mortgage bank. Na we have already done everything ya kwambiriria kwihariria gutuika mortgage bank. Na one of the things ire turogire tugwikari ni kwendia shares. So we are selling shares 70% of Promito. Turendia nigetha to raise even money si tutaithiriria gutuika a bank. Tondu ndungituika bengi ukiuni the entire percentage. Na number 2 bengi ni rakibatara maundu maingi he mbeca nyingi muno irabatara na go create requirement iria cigikagirwo hau. So we are raising money to do so. Tondu ni turenda ku expand na gukura muno makiri. Oh, okay. Na ni juni umenyete ona mabururi mangi mananja gwe kundu tukoretwo na interest tugithianga riu twi bengi ni tukuingira na uritu tondu kuingira na uritu ni kwega ni de wa maundu maingi ndakuigwa muno riu ri hena benefits ithatu. Ona ngwenda kumenya atiri the difference ya riu twatuika bengi ri niki tukugia riu hena benefit itanamba kumenya niki ngugia hena benefit ithatu. Yes. Na bemweri ya gutuika shareholder ri nigetha ko nyumba ino tuthukumaga twatha ako tuigaga nyumba ino ni ya milioni 10 kwa ngerekano ri na faida itu ni milioni 1 faida itu nyumba-ini ino tuge ni milioni 1 wona twagwakira tigukiuga ati hari milioni 1 ri tungigeka nyumba igana rimwe mwaka ri tutikena faida ya milioni igana rimwe riu ora nawe muico-ini wa mwaka uria tuheagwo dividend bengi ri ora ni ngaga ya kindu na ni no nginya nduike shareholder. No nginya nduike shareholder. Gutuika shareholder ni gutuika mwene bengi. Okay. To turenda gutuika bengi. But number 2 ni tondu undu ungi uria uratuma nginyagia twende guthie direction iyo ri Equity Bank yambiririe Equity Building Society. Muiganania ni gwaka makaga neo ndingitigira kugweta tondu ndikiri member ku no na ni ndiagitio kundu indutite kandwara na we only speak of success stories. Nditijo twaragia guko pia success stories to ni undu ukigeretio ni andu ange magathie athuri acio kuria gwitu ri Murang'a all the aigia matiari billionaire before mendetie shares. Okay. Na riu to ni mundu wothe watuikire shareholder mbere riria athire gikirwo haria nigethe gituika ati ni marendia nigetha icokeruke thoko-ini hau niho matongeire. So this is the idea. Turenda wona twendia shares nigetha next year tutuike listed thini wa thoko ya shares. Oh, okay. Na cia imwe ri tukumiende ciringi 20,000 imwe ni 20,000 and there is a benefit with nigetha niyo tukauga maita tumi split niguo tugaga ino 20,000 split ingira thoko-ini split yuke pa value yuke 20,000 uguo ni kuga atiri ndina 20,000 ndina share 20,000 no ukimigura haha ndamigura imwe ya split ego split haha ona tondu itajita bauru hau ndajita naiyenja cia ndiraikia kiarogu oge kogo bauru ndajita naiyenja so ndanyita eigira thoko-ini spiritual exactly wona spiritual icoke yugo at least turageria thogora wayo ndikana kro less than shiringi 10 so ketona kama mathabu macio no anyita uma na share imwe ya spiritual cioka share imwe ni ya 20 ya spiritual cioka ngiri cigana 20 ri yeguo maita ya ingira thoko-ini na shiringi 10 ri iguka mbeca cigana 200,000 exactly 200,000 ni tugeria riu ya ngiri igana cia ngiri igana cia spiritual iguko ngiri igana rimwe ciekirwo shiringi 10 ikingira thoko-ini iguka milioni 1 uguo nitakuwa mundu uko-invest ta ngiri igana rimwe ri twaingira thoko-ini ri tura estimate agirwo ni kuthondeka mbeca cigana milioni 1 yongekira milioni mundu na milioni 1 agithukuma milioni igana rimwe kana 10 milioni 10 tondu iga spiritual icio tuikenu nicio cia ne kiro tugeri at least shiringi 10 tari wa Safaricom ciingirite na shiringi 5 Equity yo niyo yaingirite na shiringi 10 kuri ingi ciakingirite uguo ni njiraga andu atiriri by the way na ndio kana ndana kwira karugano gaka na he handu nderaga mundu ungi uguo
niĩ ndionete na ndauga ũguo with a lot of humility tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda mahoyaga Ngai no na ihinda rĩa ũrĩa no ĩrĩ makinye no magũkinyerio. Niĩ ndionete ciringi mirioni 1 mbere ndacionire rĩrĩa ndagũrire shares cia CIC. CIC nĩ company ya insurance. Rĩrĩa ndagũrire shares cia CIC ciagũragwo mbere ya cingĩrĩte thoko-inĩ. Toguo ithuĩ cia Prometo tũrambĩrĩria kwendia. Rĩrĩa twathire rĩ tũgĩcoka tũkĩhũrĩrwo maita, anga twahũragĩrwo maita na ciringi 20 or something. Tondũ nĩ ngũririkana twahũrĩrwo maita tũgĩcoka ningĩ ikĩhũrwo ikĩingĩra thoko-inĩ anga na ciringi 12. I can't remember ciokire anga ciringi 12. Hau niho ndonire mirioni inyitanĩte. No kaĩ ona ndiagũrĩte nyingĩ, anga ndarĩ na ngiri anga 15. Kabo kĩagũrĩte nyingĩ. Kaĩ ndarĩ na hinya. Warĩ mwanake hĩndĩ ĩyo. Kaĩ ndĩki. Tiena icio. Reke ngwĩre. Gakorwo ndarĩ na ũhoti. Nĩ ngũririkana ngĩnyitithania andũ twageragia gũthoma nao ndameraga tũgũre nyamũ ici niĩ ndĩra understand yenda tũreka. Matia understandaga. No hau niho ndaunĩire kamweneni kanini gagũcemania na ciringi mirioni 1 ya mbere yarĩ ya ciari. Ũgũriga ona ithuĩ tũrerorera twĩna mweke tũngĩthondeka mbeca. 2009 2010 I can't remember how. Okay? Rĩu haha hena mweke wa mũndũ ũngĩtuĩka billionaire. Gacagaca-inĩ gaku tũgĩtrans na tũnyitane wega. Ti ũgũre ciaingĩra thoko-inĩ hĩndĩ ĩyo no igatrade na no wega. No arĩa mateithĩkaga rĩu arĩa magũraga hĩndĩ ĩno. Nĩ hĩndĩ ĩno. Arĩa magũraga shares iria uiguaga cia certificate. Shares cia certificate. Acio rĩrĩa ũkaigua magũra shares cia certificate igĩcoka kũingĩra. Acio nĩo magateithĩka. Ithuĩ rĩu tũrenda kũhingũra October 13th. Kuma October 13 nĩguo tũkambĩrĩria gũcianĩrĩra. October, November na December. Mĩeri 3. Nĩgetha kuma hau tũcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo allocation tuge Ngũwa Karanja agũra cigana ũna. Toshi rĩ aragũrire cigana ũna. Ng'ania rĩ aragũrire cigana ũna. Ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ cigana ũna. Rĩu ituĩke allocated nĩgetha nawe nginyagia harĩa ũguo rĩu tũthi twamendi document ya shareholding ona yo thomagwo harĩa wĩ shareholder. Na nĩ ndĩtagwo mĩcemanio. Rĩu ndĩtagwo mĩcemanio. No na kaĩ ũgũgĩkorwo wagĩtũma ingĩ tondũ no igũ tũgĩtuĩka bengi rĩu gwĩtwo wĩ wa bengi. Tondũ tũrageria mũno Ngai angĩtũteithia rĩ and that is our prayer. Tũrageria mũno by next year tuko tũrĩkĩrĩirio. Already to identify nginyagia bengi ĩrĩa tũrenda kuoya tondũ ciĩkũ irakĩendio. Nĩ to identify. Na nĩ nyingĩ ndionire real estate nyingĩ. Nĩ nyingĩ ona nĩ real estate nyingĩ mũno. Already to identify tukambĩrĩria some discussions. Nĩ tũkũmenya ũrĩa rĩu hau he gũkinya. Rĩu njũria atĩrĩrĩ shares ikambia kũgũrwo nyambi tondũ ndĩna handũ nyambie kũgũra. Kawe na tũbeca handũ. Ndingĩaga ũguo ngĩthũkũmaga. Ndĩkenya ndĩgũrĩra rĩu cirahota kũgũra. Aikũingia kũigĩrĩra orokorwo nĩ bilioni 1 ngora bilioni 10 rĩ. Kambĩrĩria mweri 13. Mweri 13. Na hĩndĩ nĩguo mũgatwe mũtaratara namba cia thimũ na kĩrĩa na mũtaratara ona ndĩ no ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kũmenya cia nĩ ciringi 20,000 ĩmwe. Rĩu ĩyo thiĩ wĩke mathabu. Rĩu twambie kũmaharia psychologically. Ndĩrwo njĩra nĩ ũraiguĩte. Rĩu ĩyo thiĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩhota kũgũra cia mbeca cigana. Na no ũgũre October na November warĩhwo ũke na December warĩhwo ũke. Uge atĩrĩ November ndagũrire cia kĩna cia November October ngĩgũra cia kĩna November ngĩona tũbeca tũngĩ ngĩgũra. As far as tũtihingĩte we free tondũ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo private placement na tureka ũguo nĩgetha twĩharĩrĩrie kũingĩra thoko-inĩ next year tondũ harĩa tũkinyĩte rĩ the demand for housing is big. Tũrakorwo na shortage ya nyũmba mirioni 2 every year na tũtingĩrutĩra wĩra tũrĩ waiki nĩ tũgũbatara kwandandũka. Rĩu ĩno nĩ ĩrĩa yugaga atĩrĩ tũtingĩrutĩra wĩra pick up-inĩ nĩ tũgũbatara gũtuĩka mbandi kana tũtingĩrutĩra wĩra kioski-inĩ nĩ tũgũbatara kwandandũka and that's what we are trying to do nĩgetha tũhote kwandandũka mũno makĩria. We want to become a mortgage bank. That's the idea. Itona tũtirenda gũtuĩka commercial bank. Tũrenda raini ĩrĩa tũrenda kũbuata mũno nĩ ĩno ya mortgage tondũ ĩyo nayo nĩyo tũma state nĩgetha rĩu rĩ mwaka twacemania harĩa rĩ
tugathomerwo mathabu mwaka uyu ri twakite nyumba cigana twakite nyumba 400 all right he nyumba icio 400 tuthukumite ki okay andũ a finance ri marari recommend dividend ni mbeca cigana ona ero ni passive income na riu ona ingĩkĩagĩra mũno ri ciganagio after every 3 months mugekĩrwo tumathabu ĩrĩa ĩtagwo interim dividend after every 3 months interim dividend after every 3 months interim dividend gakaheanwo nginyagia kare kamwe. That's what we are trying. Oh, that is good. Those are good news. Tondu riu menyeru ni tukota kuruta wira muingi muno. Kugera gacira kau ka Equity. Niko tufuatete uguo tondu naguo mwaki uhoyagwo kuria uri. Ndaku muthuri umwe na ndiuka ne gwirite gukane handu ange ndagwetaga uguo. Ni ndamu manager da portfolio manager hedemo. Damone portfolio manager manager gira high net worth clients maudini ma investment da manager gira stocks ndariga kuria ageire na shares cia milioni igana ngarigo arutire milioni igana kwa kiuga akenjira haha ona ndikiritia ngangiri 20 ngangiri 30 iria ndarutire meragwo ni CEO wa Equity atiriri hindi yo amera mugure shares nyamwe no negutuika bengi we ari murutu wa wira kuo ono muthe no murutu wa wira is a senior manager ni ara mambaniririe na bengi yo makĩambĩrĩria na nĩ njũĩ haha ona ũngĩũria athikĩrĩria kumandĩke mũndũ ũĩ tũrũgano twa hĩndĩ ĩyo rĩ kũrĩa andũ maumĩrĩire hau na makiumĩra na makiumĩra biũ athiĩ harĩa rĩ cioka rĩ ciokire ikĩhũrwo maita ikĩongerereka igĩcoka igĩkĩrwo gathogora ndiũ kana karĩ ciringi 10 ikĩingĩra thoko-inĩ igĩongererwo thoko that was I think around 2 or 4 ikĩingĩra let me tell you ciathiĩ harĩa cia mũndũ warĩ na cia ngiri 5 ngiri 10 ngiri 30 ngiri 100 cikĩhũrwo maita cigĩcoka kuoneka nĩ cia thogora igana ata nĩ milioni igana ti rũgano rwa gwetherera andũ njũĩ mangĩkwandĩkĩra haha makwĩre niĩ ndĩ ũmwe wacio mũraria arĩa marĩ na shares cia certificate mũndũ ũgwĩtwo Mativari eraga andũ magũre shares cia East African Brewery gwito Murang'a ri kuri andũ aingĩ mũno magũrire shares cia East African Brewery courtesy ya Mativa rĩrĩa arĩ chairman wa East African Brewery rĩrĩa etagwo KBL akĩmera mũtugũre na kambuni ĩno nĩ ĩrĩingĩra kuri andũ aingĩ mũno njũĩ matongeire hau kuri andũ aingĩ niĩ njũĩ ingĩkwĩra njũĩ matuĩkire billionaire karuti-inĩ gaka riu ni njũĩ amwe nĩ twambĩrĩrie nginya gũkamahutĩria na nĩ client yaitũ na nĩ njũĩ nĩ marenda nginyagia kũgũra some of them they are even our clients rĩu kuma mweri 13 rĩ of course amwe nĩ arĩa monete benefit on David hena ona discussion ya backup on a good friend of mine wetagwo Ndinyoro rĩ nĩ reka kũhutia ũhoro ũcio haha no kire na andũ akiuga ũngĩenda gũtonga na ihenya nĩ shares na nĩ ndĩrambirie kũgũra na nĩ cia profit nĩ ngwambia kũgũra that's what we are trying to that's what we are saying at take advantage of the season na mũrori ũyũ ena chance rĩrĩa ndĩaragĩria aigaga atĩrĩ amonaithia atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũgĩthũkũma mbeca na ihenya rĩ na gũtonga na ihenya rĩ o toguo oigaga nĩ njĩra ya kũgũra share na which is very okay rĩu rĩ promoter nĩ tũkwambĩrĩria kwendia shares nĩ tũkwambĩrĩria tũrugire atĩrĩrĩ tũtikwenda atĩ kũni tũrĩkia atĩ tũkũre tũrĩkia tũkwenda gũkora tũrĩkia we are not selfish let me tell you mũthũngũ augire atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ thiĩ wĩ wika no ũngĩenda gũthiĩ kũnene rĩ thiĩ mũrĩingĩ we don't need to go at haha no jimia gana una we want to go as many tuikarite excuse me as a tabudi tuikarite na nĩ body itu nĩ andũ ũgĩ mũno tunyoi hau na nĩ andũ makĩrĩ mawĩra marĩ igũrũ mũno na tugaikara then we have structured and we have decided na tuka adopt that is our strategy no kumera mũrori witũ thiĩ na mbere na kwĩharia announcement twamĩka mweri 13 no kũingĩra makaingĩra kuna twambĩrĩria thabarĩ no wĩtaimage no wĩyandĩkithagia ugage ngahũrĩrwo thimũ mweri 13 niĩ ndĩ ũmwe arĩa interested ngahũrĩrwo thimũ mweri 13 yes so thank you very much congratulations na tukĩharĩria gũcabu aya in a better way na ikorwo hau uguo na ũrabatara gwaka no tingĩenda gũkũriga no tũkũrikane no tũrathiĩ na mbere tondũ ũguo nĩyo main wĩra ũrĩa tũrutaga ta mwene nyũmba ĩno nĩwe tũrakĩra ndarĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya no o kĩrĩa kĩhingũra construction account ahingũra construction account tũgĩũka gũkũ site tukiona proximity ya material twarĩkia kuona ũguo twĩka BQ akĩruta 30% na ithuĩ tũkĩmũbandi 70% na ithuĩ nĩthuĩ tũra implement project ĩno tũrona CEO ĩno 80% koguo within thikũ cigana ũna ũguo nĩ ĩkorwo ya 100% amĩoe ambie gũikara na maica make mothe egĩre na nyũmba hũra thimũ 0729 506 wambĩrie mũtaratara wa kwĩgwatĩra mũciĩ waku.